Na riu wona kwanja gukiura riu tuko toto ndi tuige bandu nĩ itũũra-inĩ rĩa Kombo-inĩ ĩmwe ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũrĩa tũracemania Faith Nyawĩra akĩruta mawĩra make na arĩ na ũgacĩru wa ũgima wa mwĩrĩ thengia ya gũkorwo kũrĩ hĩndĩ ahobanĩirio nĩ mũrimũ wa kansa ya nyondo, na nĩ ũndũ ũrĩa rĩu nĩ rũgano aheanaga ũrĩa ahũranire na mũrimũ ũyũ nginyagia kũhona. Kũringana na rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩ yothe, kansa ya nyondo nĩyo ĩtongoretie bũrũri-inĩ, kuona atumia 7,396 nĩ manyitagwo nĩ mũrimũ ũyũ wa mwaka, 3,000 magĩtorio na magakua. Maya mothe magĩcũngĩrĩria gĩcunjĩ kĩa 70% kĩa atumia arĩa marekinya mathibitarĩ-inĩ gũthũrimwo mũrimũ ũyũ hĩndĩ ĩrĩa ũtheremete makĩria. Lakini akibena tukai twarutirwo nĩ kibio nĩ oinga na kuona mũrimũ ũyũ andũ aingĩ monaga tarĩ tigiti wa gĩkuũ, ona Nyawĩra ambire kũmaka ndagĩtarĩ ya mũhithũria thĩna wake nĩkĩ. Gwĩa ndamenyire ndĩna kansa ũndũ ũcio nĩ wangire mũno, tondũ nĩ kũigua ndĩiguire ndĩna wĩimbo nyondo-inĩ, na ndarora ona ndiaikarire ona ithaa ndĩtathiĩte gũcunguca njĩrwo nĩ kĩndũ ndũi. Nduma ndathire kwa mũtumia mũrata wakwa ndimurutĩire blouse ngĩmwĩra abuti nyondo yo igue nĩ ndũi, abuti akĩnjĩra to nginya ĩkorwo nĩ kansa, ngĩmwĩra nĩ ndũi, ngĩmũria nĩ ndũi, akĩnjĩra to nginya ĩkorwo nĩ kansa, na nĩketha wĩtĩkie biũ thiĩ thibitarĩ ũrorwe nĩketha ndũgatue matua tondũ no ĩkorwo wĩimba na nĩ ũrutagwo. Niĩ the following day ndathire thibitarĩ Kĩrũgũya General ikora na ndagĩtarĩ ngĩkĩmwĩra, akĩnjĩra nĩ tũkwamba kũrora, akĩnjĩra nĩ kĩndũ kĩrutagwo bau wĩimbo-inĩ ũcio, na aruta ngĩrwo njeterere 2 weeks. Ndeterera nĩ ndathire kũgira resort rĩ, nyua ndiendaga kuona my brother nĩ wathiaga kũrora akoya athioe amenye nĩ ndũi. Twarora tukirwa no gukorwo kuna germs, kuna tu germs tunini twa kansa, na no ikorwo na tukuru no be na germs cia kansa. Rĩu njĩke atĩa? Na kuona mũrimũ wake warĩ gĩkĩro-inĩ kĩa mbere warĩ ũndũ mũhũthũ kũrigitwo, kuona andũ atheremete makĩria. Ngĩgĩa naguo no ndomĩrire no ndaigagua ndĩna thĩna mũnene mũno. Ndambĩte yakinya kũthi kũrutwo biopsy, ngĩthiĩ ngĩrutwo nyondo ĩyo kĩnyamũ kĩu kĩimbĩrĩire nyondo. Ndaruto ndagĩtarĩ wandutire kĩo akĩnjĩra ũndũ ũmwe wa kũdetect atĩ ndĩna kansa, rũtumo rwa kansa rũtithiraga, rũtikorwo na kĩrema, rũtumo rũu rũthiaga rũgĩkũraga. Rĩu bandũ bau bategwo bagakorwo bena kĩmũimbo kĩ igũrũ, ngĩndigua ngĩũria rĩu ĩkorwo ĩrĩimba ona yĩndute basi rĩu mwĩrĩ guothe tikĩmũthũkanu. Ndagĩtarĩ akĩnjĩra aca yarwo nĩ ndacokire ngĩrwo thiĩ ngarutwo nyondo yothe, ngĩthiĩ afya bora Mwea, ngĩthiĩ ngĩrutwo, ndarutwo ngĩambĩrĩria thabarĩ bau ngĩrwo thutha wa mweri ũmwe yabora, it was 2018 yabora rũtumo rũu rwabora, ngĩrwo thiĩ ngĩtũmwo cancer center. Rwarĩ rũgendo rwarĩ rũritũ. Thabarĩ ĩno ndĩarĩ hũthũ, kuona nĩ ekũrĩa gĩthutũkanio na kũheo motaro nĩ andũ makĩmuonia ũrĩa mũrimũ ũyũ ũtahonagwo, no akĩĩkĩra hinya kũhũrana naguo. Mwathani ũndeithie, rĩu ndatigĩtwo kũboya Mwathani nĩguo ũbotaga, na nĩguo to kũbonio ũbonagia, ona kũriũkia nĩ ũriũkagia andũ makuĩte, na rĩu niĩ ndĩkuĩte Mwathani, rĩu hapa nĩ njũĩ nĩ kũmboria, na nĩguo Ngai ekire. Niĩ ndarĩkia kũbũrwo mbica ĩyo ngĩrwo njeterere thikũ 3, niĩ ngĩinũka ngiuga resort icio niĩ atĩ nĩngacigĩra. Resort ĩyo yatũmirwo na Kukena ĩgĩũka gũkũ, no ĩgĩũka my sister akoragwo Nairobi, a pastor there Comfort, niwe woire resort icio, akĩthiĩ akĩetha ndagĩtarĩ akĩmũthomera, tondũ ndũgĩtanyia ndĩkwenda kũigua ũrĩa ngwĩrwo, tondũ ndĩkwenda kũimagine atĩ ĩtirĩ yathiranga nĩ njikũrũku mabũri nĩ njikũrũku nakũ. Ũndũ ũcio nĩ wamakagia mũno, ona nĩ ndamakĩte makĩria ũrĩa ndamakĩte bingo tondũ ndoragia rĩu ingĩkorwo nĩ nginyu mabũri wa njiguaga ngani irathire mabũri ngani irathire nakũ. Rĩu mũico wakwa ũtĩakinya, no Ngai ndĩrenda gũtũra nĩketha ndũrenganaga mawĩko ma Jehova. Koguo ndabũrĩrwo riboti ndugire ndĩkũmĩoya, my brother senior nĩwe wamĩoire. Ndatindire o mũgũro ndianoya thimũ, moka na resort makĩngora o mũgũro makĩnjũria nĩkuo na kuna thimũ nĩkuo boririe, ngĩmenya nĩ mbori ndĩkwenda kũigua ndeto icio cia kanya, niĩ ndĩkwenda kũigua. Akĩnjĩra you are free from cancer, ngĩikara ndĩ
ngimuria ati you are free from cancer riu na ndawa ndukunywa ona maundu mothe weri. I was very happy na bingwa riu njuire ciambiriirie kuma na ikiuma na ikiyura kiongo nyama ikiambiria kuiyura mwiri kuira ndeirite ndi muiru na ngeira makiri uria ndari na challenges ciria nyingi ndacemanagia nacio kigwa andu maranjira ati cancer itiborago ngamera ino nie ndarwarire ino ni ya kugocithia Jehova agikorwo Ngai etikirie ndimirware na ngirwara ndarwarire niketha ritwa riake rigocwo koguo ngumugocithia nayo ngibora andu mamenyage ati cancer ti ya kuraga. Rose Njogu uria nake utoretie murimu uyu akoretwo agitirithania thabari ino na Nyawira akiuga cancer ni ihonagwo na ti kirumi ta uria andu amwe meciragia. Ndi survivor wa cancer wa miaka 9 riu na ninjue cancer ni ihonagwo tondu ndi umwe uria uhonete na ndi umwe wiraga andu ati cancer ni ihonagwo. Reke njuge ta itura ria gwitu kwi mutumia tukoretwo nake tutirithanĩtie nake ni angorire ni ndari mbere yake no toria mundu agikoragwo niwe mukuru koguo riu kana akagaciarwo thutha-ini no nginya ukanyite na ukagwate wega. Riu ni twatirithanire nake wega muno oka ngimwira ni amakaga akauga riu gwakinya hau guthiega atia ngamwira nie ni uranyona ta gwi kundu thiete ngimwira no thibitari uguthie na agithie na agithondekwo na akiambiriria maundu mothe na ninjiraga andu ona aria matari arwaru ngameraga no ukorwo ena murwaru no murwaru ucio ndukana muoe tari ati arwarite murimu wa gukua. Jacinta Rwamba ni murigitani wa cancer akiuga cancer ya nyondo ni icungagirio ni hormone imbalance kuri atumia. Tutingimenya kiria gitumaga ikosaga cancer lakini kwina predisposing factors kana factors iria irongerera chances yaku cia kugia breast cancer. One of them ni hormono. Kwi hormono ni riria mutumia kana mwiritu ambiritie periods at a young age, riria mutumia akinyitie menopause at a later stage, riria mundu muka especially during menopause atumagira ndawa cia hormone replacement therapy anakia in advanced risk. Rwamba akinyiria atumia guthurimwo murimu uyu tene niguo wonekana ukarigitwo handu-ini hariria utheremete makiria. Screening ni tukoretwo tugicreate awareness ya andu mundu ndageterere nginya riria ugakorwa wina symptoms ni kenda uke urorwe nyondo, but unfortunately as much as andu aya akuru kana aya akurakuru tuyenu improvement kidogo tu lakini the young generation bado tuteyonu makienda ku embrace guka kuthimwa. Handu-ini ha Kameme TV ngithie na mbere na guitheraniria cia ugima wa mwiri njitagwo Wainaina wa Kiarie.